wega muno ona ithuĩtaguo twetereire o wega na nĩtũrakĩhoka Ngai nĩegũtũhotithia hĩndĩ na kamakamuhia nĩ ũrakinuka ũkaĩrĩraria nĩ rĩkũi oyo noyo ino ni wakuthie kwe sawa ni kuingira ngathĩti ya Taifa Leo na tukwambia na rũgano rwa kĩeha mũno harĩ na mbica ya mwanake ũmwe uria kuratuika uragerire ngero na aratuika akorwo ari mwekwerwo wa kunyitanira na aria marakorire kana ka ukuru wa miaka 3 maitho mako no na ngathĩti no rukoretwo rukirehete ndereti muno gwata kuria mitambo-ini ya ukinyaniria gwitwika ati njamba no rwikirwo katathi gake ka mbere oro undu umwe na agakeri no mohoro-ini maitu ni tuko twigutariria uria mundu ogwitwo Sagini muturire wake waya gucenjia riria guratwika ati minister ni augite arehwo guku Nairobi ni undu wa uthigiti no tungata no toingira katathi-ini gakenda ndakora ndondo za hapa na pale Manze akataa kuachika ghafla kwa kuzua fujo dhidi ya mpenzi. Iki ni giko tukumenya no ikaba tutigane na kiwe na tukumenya Ora tadamenya mundu ucio no ndikugweta Demu aita kikao kutangaza alirogwa asipate mume. Eno gatheti muthi na uhoro kademe igekado tuthie gatheti-ini ya Business Daily na rugano ruria ruhetwo ritu muno karatathi-ini ka mbere ni uhoro wigie thirikari ya bururi wa South Sudan ni renda mugathe William Ruto athie na mbere kumetikiria kuhuthira gicukiro gia thi nyumu kiria gikoragwo gikirehe mirigo kuma kuria port-ini na kuhetukira mugithi wa SGR. Gicukiro giki gikuruhanitio na family yoria wari governor wa mbere kuria county-ini ya Mombasa Ali Hassan Joho ni kurerikanite Joho ni akoretwo akihuthira marua ma Google kana family yake gukorwo ikiheo horo wigie gicukiro giki no riu thirikari ya South Sudan iroiga no iguthie na mbere gukihuthira rugano ruru rwimbe karatathi-ini ka mbere rungi ndona ni uhoro wigie andu aria makoretwo magikomba mbeca kigina-ini kiria kia Hustler Fund kuma hindi iria twatarirwo 2019 gwatwikire andu agima turi andu milioni 25.36 million andu milioni 25 na bili magana matatu ma 60 nigu andu acio no andu agima andu aria kuma miaka 18 kuthie na iguru na hari andu acio ri andu milioni 16 ri ni makombete kigina kia Hustler Fund yani 65% ya andu agima ni meandikithitie na magakomba kigina kia Hustler Fund twathie gatheti-ini icio ingi muthikiriria ni ukuigua andu gicunji kiria kinene biu ni makombete no mane mararega kuria ati ona thiku 14 ithirite marauga matirarega ketombe tuingire gatheti ya Daily Nation ni tukwambiriria nayo na twambiriria nayo nigetha nayo gena kanya ga ukorwo waingira thimu-ini yaku ingire kwa M-Pesa pay bill number wikire 5668989 account name kiugo twekiraga inoro gatuma ciringi 100 niki kiugokoretwo kiririria ni ndonire mundu umwe akirithia kauga ni ngiona kagombe kangi kamwe kana twiri ni ciana ciakwa iguthoma irie na inyue na ciehumbe na ndiri hindi ingi ngathinika nawe no gukorwo wina kiroto giaku ni ka biashara ungienda kwambia 1 million Kenya shillings umuthi akiri Tuesday M-Pesa pay bill number 5668989 account name ikira kiugo inoro tuma ciringi 100 ici nacio ni cia maundu maria President William Samoei Arap Ruto ahotete kuhingia na maria atahingitie thiini wa kampeni yake ni kwari na ciiraniro nyingi muno iria eranire na riu thiko igana rimwe ciake cia ofisiri hihi niki ekite na niki atekite Oro wa gutuika ati ni ambirie kigina kia Hustler Fund ucio ni undu umwe wa maundu maria mahingite oro wa gutuika ati igoti ritu ririunganagio na njira ya kiriu ya digital riu ritiriratuika ria gukinyanira oro wigi maine gutuika ati mbeca ni igukorwo igitwarwo kuria makaunti-ini maitu ri ukinyite nuthu ndurahota kugacirika gukinyanira fiu oro wa gutuika ati ni aheire wira munini wake ogwitwo Rigathi
wa Gachagua ucio ni undu umwe ahotete gutuika ati ni ahingitie biu uhoro wa gucagura majaji aria atandatu aria magite kuheo wira hindi ya president Uhuru Muigai wa Kenyatta ucio naguo ni undu ahingitie no hindi augire ati uhoro wa honge citu gwata iria cia DCI kuria gwa borithi EACC kuria kwa AG na DPP na magoti-ini maitu ni gukugia na mogaruruku nigetha kugacirithia motungata mothe ucio ndio uratuika wa kuhinga wothe ona korwo ni kuri makinya makinyukitio uhoro wa gutuika ati ekwambiriria uhoro wa atumia thiini wa ofisi yake kugia na ofisi ya atumia ucio ni undu umugingu no nuona hari atumia gicunje kia 50 hari igana ri X kwanza big X ni aranite na kauga ati we office no tungata na thirikari yake ri koguo ti undu ungi urikagwo tiga atumia na gicunje kia 50 hari igana no gutire ndeto cio uhingite. Aya gatheti ino rugano ruru rutamburukitio karatathi ga gatandatu hamwe na ka mugwanja twaigeigira kuone ugikora maundu maria niriire hindi ire akorirwo akinywa muma kuria kiwanja-ini gia Kasarani na riu erekeire gukorwo akihingia thikũ igana rĩmwe tarĩki 25 ri hĩndĩ ya Christmas nĩguo William mena mwecimu wa Reggae marahũra thikũ igana rĩmwe kuma mawaigira kũrĩa thirikari-inĩ. Twathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation nĩ ũhoro wĩgiĩ mwandĩki ũmwe wa mohoro wa ngathĩti ya The Standard kana nyũmba ya mohoro ya The Standard wĩtagwo Laban Cliff Onserio nĩ arĩkĩtie kũnyitwo nĩ maabitha a kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ. Kurerikana kuri muthenya wa kiumia mathaini ma muthenya ni ari kuria kiegemiro-ini kia ngari rungu kwa Holy Family Basilica kanitha uri gatagati ka muci wa Nairobi kuria kurerikana ni kwa igwikire kuri na nditimorano na maabitha a borithi maroiga mwandiki uyu ni mamunyitire na itharaita rirehokeka gukorwo riri Buruneti ni arakinyirwo igoti-ini muthenya wa ira na mucirithania arathana akorwo akihingirwo kwa ihinda ria nduku 5 niguo utuiria ukorwo ugikinyanirio. Ni kuragithuthurio kana ni akoretwo agikuruhana na wikinae na kurerwo thimu ciake ni iragikorwo ikimenywo ni amahuranagira nao na kana kuri na mubango wa kiriho wa ciiko icio ni rugano rwa karatathi-ini ga keri. Karatathi ga gatatu muthenya wa rucio wa gatatu mugathe William Ruto ni agathie kuria mutito-ini wa Ngong'u kuruguria mihango ya kuhanda miti ni mubango uria akoretwo akiuga thirikari yake ni gutigirira ati bururi-ini wa handa miungurwa bilioni 5 ya miti gwikinyagia mwaka wa 2027 riu mihango ino irakiambiriria muthenya wa rucio na o hau karatathi-ini ga gatatu ni ugukora cigie ndereba wa ngari cia safari rally uretwo Asad arabatithitio Kalulu uria gikuo giake gikuruhanitio na Maxine wa Home uria urari mwendwa wake na riu ni arakikorirwo akihurukio kaburi-ini cia Gĩithĩramu muthenya wa ira guku mucii munene wa Nairobi andu a nyumba oro hamwe na arata magicakaya gikuo giake oro riri utuirio uragithie na mbere. Maxine wa Home mwendwa wake nake arija na bodi ya ciringi 100,000 na kuona hindi ria rathitangirwo mahitia ma kumuhura na kumuguraria riu kurerikana thitango ni gucenjia ikorwo agithitangirwo mahitia ma uragani. Tuthie mwe kwa mwe nginya kuria Meru na nitukubatara tigiti koguo tungikune milioni we ugukorwo wivangite na kirithimathi yaku yagire nikio tukwenda woe thimu yaku kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name kiugo ni noro utume ciringi 100. Riu magavana ni mekwenda bunge euke na mawatho maria marikoragwo magitariria ati nigetha gavana korwo no ahugurwo ri hihi ni maundu mariku na mariku magire gukorwo makihinga ni tondu riu magavana makiingira ona matanindite thiku igana ni marekora hatika-ini ya kuhagurwo tukirora uhoro wa gavana wa kuria mwena wa Meru ogwitwo Kawira Mwangaza ona no marenda amataririo maundu maria mangicungirira gavana gwikora akihagurwo kuratuika atiriri kanjo ya gavana egitongorwo ni munini wa muikarigite ogwito Ahmed Abdullahi arataririe na arauga ati Senate na National Assembly matuike ni makoro na mawatho makuga kwa muhiano ati mubunge ndangihagurwo taninite mwaka mugima wotungata wake niki kikiratuma gutuike gutire mawatho matariirie uria gavana agirwo ni gukorwo agitungata ati mutikirekio na tutungate nuthu ya tamwe nigetha murehe mendekithia maue ni tondu ni kuratuika ati kwina magavana kwina ma MCA menokoro kuo tongoria na marenda kuiguika ati ni marakihagura atongoria ao unirocungiriire gutuika ati riu mundu gwitoka Kawira Mwangaza ni ekorete hatika
na leo muthenya wa umuthi ni gukugĩa na gĩikaro kĩa mwanya gĩa Senate rĩrĩa megũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa kũhagũrwo gwake ici cia katathi-inĩ gakana nĩ waigua mũndũ ũgwĩtwo Rigiji ati arera President William kana President ũrĩa hau wa kabere wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta oke gũkũ marĩ kwa unda nĩ tondũ rĩu nĩ egũkorwo kĩhera ũtungata kũrĩa kwa Jubilee rĩu arenda ingĩre gũkũ kwa Kenya kana aume kwa Azimio aingĩre kwa Kenya Kwanza rĩu arauga atĩrĩrĩ ithuĩ kũrĩa ũrarĩ kwa Raila Odinga ũtirĩ kĩndũ ũka Ramuona na rauga atĩrĩrĩ rĩu ithuĩ tũrera Mr. Uhuru Kenyatta nĩ tondũ ithuĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩmwĩrĩra kũrĩa kwa Azimio ndangĩona ona kĩ na tondũ nĩtũraigua nĩ hakuhĩ gũkorwo akĩeheria ta mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee karibu UDA aramwĩrire acoke mũciĩ he ũhoro ũngĩ ningĩ Rigathi ararĩ kũrĩa Nyĩrĩ na nĩ ũkũmuona me haha na Eliud Owalo manyitĩte thimũ ciao smartphone tondũ kũrĩa Nyĩrĩ andũ ndĩraigua mena wifi ya free nĩ ciĩrano iria mwereirwo nĩ Rigiji mũkiuga nĩ amwĩrĩra nyama mũkĩmũcambia gũkũ rĩu rora haya rĩu nĩ arakorirwo akĩcokeria Mwangi wa Iria gavana wa mbere wa kũrĩa Murang'a Mwangi wa Iria nĩ araugĩte ũhoro wĩgiĩ thitango iria iramũrĩkwo na gũkerĩkana nĩ maratunyũkithirio kana indo ciao irahingithio we na mũtumia wake mũgũnda wa mirioni 15 Mwangi wa Iria aumĩrire akĩhuhagia ta munyi akiuga thĩna ũyũ ũrehetwo nĩ Rigathi wa Gachagua rĩrĩa araugire ndiganĩrwo nĩ andũ mahana ũguo na aroigire we ndarĩ handũ arakuruhana na thitango iria igũmĩire Mwangi wa Iria nĩ gũkora karatathi gaka karĩ rũgano rũrũ karatathi-inĩ kauga gatano ndĩrenda tũhiũke kũhiũka nĩ ũndũ wa ũrĩa ithaa rĩhana na mũcaũndi na igana kwa igana nĩ ndona marĩ gĩtarĩ page 10 ona 8 kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ mbeca iria ikoragwo igĩtwo kĩgĩna kĩa ũrigiti atĩ gĩtiraigana arwaru atĩ arwaru aingĩ mathiĩ mathibitarĩ maitũ mũndũ ũgwĩtwo mũhĩa ũthiaga ũkerwo nginya gũtikĩrĩ na test ũngĩkwo na ndũkũhota gũkorwo ũkĩonerwo ndawa atĩ ona wathimwo maumĩrĩra moka no ũrĩheo rĩu ningĩ maratathi ũthiĩ ũgethe ndawa na nĩkĩo marĩ gĩtarĩ naho page 10 maranegenire maroiga mahe thirikari thikũ 30 ĩkorwo ĩgĩkinyanĩria CBA kana ngirimiti ĩgiĩ nyongera ya mĩcara na maũndũ mangĩ maiguithanĩirio yarĩ ikinyanĩrio kuma 2017 nginya 2021 ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ marĩgĩtarĩ makĩria ma 5,000 matarĩ marakorwo mandĩkĩtwo wĩra nĩ gũkora mwandĩki mũnene wa kĩama kĩao ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Davji Atela na ũrakorirwo akĩheana ũhoro ũcio mũthenya wa ira gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro tũthiĩ harĩa katuni karĩ na nĩ gathaka mũno ũmũthĩ kararĩa ngũrĩa twĩ handũ no no rendo mothanda ti uria mundu aringaga haria center haria ritho riu ni ndiriambwo na riambitwo turongoreirie mwaka wa 2027 utongoria wa bũrũri wa Kenya very good riu guku keheri-inĩ ni ndakora bwana mundu gwitwo Murathe no amwona God papa ya Black Murathe ndangĩriga mundu wa waiba na Kalonzo Musyoka enyitĩte kanua no na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga harania kĩrĩa kara onake nĩ mũndũ mũmaku arabu rĩu ũyũ wĩ thutha nĩ nayo kĩoni haha thutha kũrĩa kwa mwena wa rĩrĩ wa Jubilee rĩu mũhũri wa ndati ĩno rĩ ĩrathwo na rithathi na hena pistol keke nyitĩirwo ku nyitĩirwo ngingo yohereirwo ngingo muthuri uyu ũrathiĩ kũratha rĩ nĩ Mheshimiwa Raila Odinga na nĩ ũkuona ciano cia rithathi arathire 97 2013 2017 na 2022 akiuga yarĩ rithathi ya mũico no nĩ hoka mũthuri ũngeretwo James Orengo amũrehera rĩu rithathi ĩngĩ ya mũico na aroka anyitĩrĩirwo nĩ Junet Mohammed tamenya Raila ona ndarahota kũnyita rithathi tũgĩthiĩ 2027 yohereirwo haha ngingo nake Orengo nĩ amũrehera amwĩra fire karatathi ka mũthia ndagĩkia marĩgetha nyingĩre ngathĩti ya The Standard o karatathi ka mbere ũhoro ũrĩa tongoretie haha kana ũrĩa wĩ karatathi-inĩ ka mũthia nĩ ũhoro wĩgiĩ arutani a mathukuru ma mũthingi arĩa megũkorwo makĩrutana mathukuru ma junior secondary nĩ megũkorwo makĩhaicio ngathĩ nĩguo kamĩtĩ ya mbunge ĩrerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwaniki Jamũreki Mwaniki wa kamĩtĩ ya kũrĩa kwandĩka arutani TSC ararĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno rũgano rũu no tũkũrũ karatathi-inĩ ka mbere ngathĩti-inĩ ya The Standard mamwe ma mendekithia marĩa makĩrĩ kuo thĩinĩ wa rũhonge rwa wandĩki wa arimũ nĩ atĩ nĩ gũkĩrĩ na mawĩra na gũgĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩ na arimũ arĩa 30,000 megũkorwo makĩandĩkwo na amwe arĩa
kame uko makeheo mweke wa mbere ni aria makoretwo mari arimu magathoma na makagraduate hau kabere ona arimu aria 14,733 mahoete marua ma gucokio kuria makiumite handu ha guthomithagia kuraihu kwao ni kuratika ati maugite uhoro wa mirimu gukorwo maraihanirie na family ciao oro ndumwe na miaka yao gukorwo igite muno nimo maumwe ma maundu maria marauga ati macungireire ogukorwo makioya magicokio kuria makiumite uhoro wa arimu kuria primary school kuratika ati arimu anene nio mekurugamirira githomo kia junior secondary na ni mamwe ma maundu maria makendekithitio kuria gwa TSC tukirikiria wathi karatathini ga gatatu ni uhoro wigie mwanake omwe uretwo Alex Maina Ochogo wa kuma kuria kaunti-ini ya Githii ni arakinyirio igoti-ini muthenya wa ira arerikana ni umwe wa aria makuruhanite na mahitia ma kuruta maitho kahi ka ukuru wa miaka 3 karetwo Baby Sagini kuma itura-ini ria Ikuruma kuria mwena wa Githii arare igoti-ini muthenya wa ira na ni arakorirwo ageikio thiini ororiri utwiri rathie na mbere rugano ru ni ukuruigwa mohoro-ini maitu horo wigie uria thirikari ikwenda na kana kau ka miaka 3 reke turikirie hau ni tondu wa Musaudi oro ndomwe na igana kwa igana. Very good, asante sana. No ni tukiingira thiini wa Musaudi reke ngwire ati weri wina kanya